Na niĩ ngiumire na wakwa. Tũcucane. Gũkoretwo na ngucanio cia kũrĩa maĩ ma mwaraho magĩrĩirwo nĩ kũgera gatagatĩ ka aikari a itũra rĩa Thikimu ya Rari na aruna ao a itũra rĩa Rũriĩ rwa Gĩthirioni. Na rĩrĩa aikari a Gĩthirioni meyenjera mũtaro wa maĩ, aikari a Thikimu marauga atĩ maĩ maya mararorio mĩgũnda-inĩ yao na nĩguo kũgitĩra irio ciao mĩgũnda-inĩ makaũthika, ũguo mwaraho wa maĩ maya ũgathiĩ na mbere kwagagia aikari a Gĩthirioni mĩciĩ-inĩ yao. Andũ a na gũkũ kĩanda rĩ magoka makahinga maĩ, rĩu mwaima haha mwaiga ona nĩ megũcina nyũmba ici citũ twahingũra maĩ maya. Kĩratũma magera na maĩ magera bara ti kwao maragerera, marauga nĩ marathũkĩrio njĩra kũrĩa mangĩgerera, no ti gũthũkĩrio marathũkĩrio kũrĩa maraikara. Kaĩ gũkũ ithuĩ arĩ ndemu yarĩ haha ĩtuĩke nĩ kuna ĩinje gũkũ atĩ nĩkĩo tũroka gũcogothwo, to ti ndemu yarĩ ho rĩ, na maĩ nĩ metemera njĩra rĩ, nĩkĩ kĩrorio? Aikari a Gĩthirioni mokĩrire gũthikũria mũtaro ũyũ makĩhĩta no nginyagia rũĩ rũcoke mũkaro, no ngucanio ya thikũ cia hau kabere ĩgĩcokereria, aikari a Thikimu manyitanĩire atĩ no mekũũthika na matingĩtĩkĩra maĩ maya matherere mwena wao, mĩrũgamo mĩrũrũ ĩtuthũrĩte wagagu matũũra-inĩ maya. Kĩrĩa kĩratũma hũranwo na niĩ rĩ, yakoma gwakwa rĩ, nao andũ a kũrĩa skimu ya kĩanda rĩ, marauga nĩ ndĩrahingũrĩra maĩ. Na to ti nĩ ndĩrahingũrĩra maĩ rĩ. Ũndũ ũyũ gwatiga ikare maĩ rĩ, nyũmba ĩyo nĩ kũbutha ĩrabutha, nyũmba ĩno ĩna haha nĩ kũbutha ĩrabutha, ũyũ mũciĩ ũyũ araikara nĩ kwene na bamĩrĩ yake, mũrũwe oimĩte gũkũ athiĩ gũkombora nyũmba. Mĩeri ĩrathira ĩtano aikari 25 a itũra rĩa Gĩthirioni makoretwo marĩ ahoi toro thutha wa nyũmba ciao kũingĩra maĩ na mĩgũnda yao gũthikwo nĩ maĩ kuma rũriĩ-inĩ rũrũ, na ũguo o mareka ũrĩa mangĩhota gwĩteithia nĩguo maĩ maya matherere maume nyũmba-inĩ ciao. Na rĩu tondũ nĩ twerirwo nĩ megũka kweherio rĩ, rĩu nĩ tũrona atĩrĩrĩ, ona akorwo no marĩkĩeherio rĩ, nĩ tũikarire mũno, ona nĩ tũthĩnĩkire mũno, tondũ ona kũhũta nĩ twĩkĩte atĩa. Maroria thirikari ya kaunti kũhingia kĩĩranĩro kĩao nĩamu merirwo atĩ nĩ mekwenjerwo mũtaro ũrĩa ũgũtwara maĩ maya rũĩ-inĩ rwa Rũirũ, no nginyagia rĩu no metereire. Rĩu tondũ nĩ gũkinya yakinya rĩ, na maĩ na maĩ matirĩ mahingũrĩrwo rĩ, ngakĩũria arĩa nĩ mahũra, aya nĩ mahũra, kaĩ itarĩ mũkenya? Rĩu tũtũrĩte twetereire no matirĩ moka kũhingũra, rĩu nĩ tũgĩthĩnĩkĩte mũno mũno mũno, na nyũmba no gũkĩbutha irakĩbutha. Matanya ma aikari a matũra maya nĩ atĩ thĩna ũyũ wa mũiyũro nĩ ũgũthira na ngucanio ciao ininwo wona thirikari yaingĩrĩra na kũmateithia. Ngucanio ya njĩra ya maĩ rũriĩ-inĩ rũrũ nĩyo ĩrehete ngũĩ gatagatĩ ka matũra maya merĩ, rĩu makĩenda thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmatuithania na maĩ maya maume nyũmba-inĩ cia aikari aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthirioni, Rari, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.